Kũhũranĩra gĩtĩ kĩa ũngavana marĩ othe manyitanĩire na gũtigĩrĩra atĩ thirikari ya Jubilee thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, amu nĩo makorirwo makĩhotana thĩinĩ wa ithurano cia wamũrani, noyo ĩgakorwo ĩkĩhotana thĩinĩ wa thikũ 3 ciũkĩte. Na nĩtwakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ na mauga gĩtũmi kĩnene gĩa kũnyitana nĩ gũtigĩrĩra othe nĩ mo mũndũ nĩ kũrĩ kaũndũ o kaũndũ akorwo agĩtungata kana akorwo agĩchanga nĩgetha mũkorwo mũgĩteithania. Thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation harĩ kũmũrĩka counties, ndĩrona Kiambu nĩ ĩmũrĩkĩtwo na ndĩmũrĩkĩtwo na kaũndũ kega, amu nĩ ũhoro wĩgiĩ ungumania harĩ kuoya mbeca thĩinĩ wa njĩra rĩrĩa kwĩna jam kana mũgiginyano wa ngari. Maabitha a borithi nĩ monekete kana nĩ mamũrĩkĩtwo makĩoya kĩrĩa bribes. Reke tuge ũhoro ũyũ wa ungumania nĩ mũru mũno, tondũ kaingĩ ũthiaga kũhinyĩrĩria mũthĩni. Ũngĩciria mũndũ ũrĩa ũkoragwo barabara-inĩ ũrĩa ũragwĩtia kĩndũ, kana nĩ to tũrerwo judicial officer kana borithi, othe kwanja namba ĩmwe nĩ makoragwo mandĩkĩtwo wĩra. No rĩngĩ mũndũ ũrĩa ũthiaga na magũrũ ũguo akanyitwo na kũu barabara-inĩ ndakoragwo andĩkĩtwo wĩra. Koguo mũndũ ndaiyaga, andũ aya matitũiyaga atĩ tondũ matirĩ mawĩra, nĩ kũhũthĩra mahũthagĩra hinya wao ũrĩa mahetwo kũhinyĩrĩria kũhinyĩrĩria acio angĩ mena kĩrĩa. Ta rĩu tũngiuga kĩndũ kĩmwe gĩtũmĩte ta rĩu ona tũraiga ithuĩ tũ United for Kiambu tũkũhũrana nakĩo nĩ ũrĩa andũ mokaga mũndũ akĩanjĩrĩria gũita kamũthanga gake, ũkona Land Rover cirũmanĩrĩire cia white igoka ikoya mahurumbarũ ikanyita aki magathi nao atĩ matirĩhĩte indo cia kanjũ, matirĩhĩte licenses icio. Na rĩu wona rĩ, matirenda ona ũrĩhe. Andũ aya marenda atĩ magũtindatindĩke ũguo nĩgetha ũmarute kanyamu. Rĩu ũkonaga atĩrĩ, andũ aya mandĩkĩtwo wĩra ũcio wa kũrora kana nĩ kũrakwo wega kana mũndũ ena permit, handũ ha gũka mathondeke, o nĩ kuona marona kamweke ga gwĩtongia. Ungumania ũkaneneha mũno. Na nĩ kũraiguire Kiambu kũrĩrĩtwo mũno tondũ andũ nĩ matigire gwaka nĩ ũhoro ũyũ. Kana wona Land Rover ĩkĩhĩtũka, ona ũtekũmenya kana nĩ ya county kana ti ya county, ũkona andũ nĩ manjĩrĩria kũra. Ĩĩ, makahũka ngoro mũno. Rĩu koguo nĩ tũraiga atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ United for Kiambu, he mawatho tũkũrora na tũrore nginya macio ma building nĩgetha kwanjĩrĩrie gwakwo wega rĩ, mawatho marĩa mangĩkorwo makĩhatĩrĩria mũndũ ũrĩa wakaga. First of all, tũikare thĩ na county assembly, maũndũ macio mambe mehere. Okorwo nĩ mĩrĩhĩre ĩno rĩ, no tũkorwo ta rĩu rĩngĩ ũrenda gwaka koro gaku, arabu mũndũ ndarakũgiria, ũrĩthiaga. Koguo no mũhaka tũgĩe na ũndũ atĩ ũkĩenda kanyamũ gaka rĩ, tũngĩrĩha mbeca cigana nĩgetha onawe ũigue atĩ nĩ ũrahota gwĩka maũndũ marĩa wagĩrĩire. Na koguo nĩ tũracua andũ a Kiambu atĩ ithuĩ tũkĩingĩra no mũhaka tũgeka mawatho marĩa magĩrĩire, mawatho marĩa mangĩtũma mũndũ atua gwaka agaka ena thayũ, atua gwaka agaka akĩiguaga atĩ hena mĩrĩhĩre mĩega. Tondũ for example no tugage atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ kũrĩ andũ maigaga wathiĩ gwaka ũkeragwo atĩ ũrĩhe ngiri ta magana, 500,000. Na ũtarĩ andũ aitũ ũrĩa makĩakaga. Mũndũ athiaga andĩkĩtwo kawĩra nĩ mwanake mũnini areciririe nĩ arahikania, nĩ arenda gwakĩra bamĩrĩ yake. Athiĩ na hau ona karori kamwe ka mũthanga agoka agaita kamũthanga ka ngiri 20. Agacoka agathiĩ akona tũmahiga tũngĩ twa ngiri 20 agoka agaita. No hĩndĩ ĩyo kanjũ ikarĩte harĩa akamwĩra warega kũrehe 300,000 ndũkuona. Mbeca icio nĩ kuonania ndangĩciona. Cia gwaka nĩ araga na ũrerwo ũrĩhĩre gwaka kũu. Rĩu koguo rĩ, nĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, twaikaranga no mũhaka tũrehe nyamũ ici thĩ, na twacirehe thĩ rĩ, ningĩ no mũhaka tũgĩe na mĩrĩhĩre ĩrĩa ĩrĩthiaga na phases. Koguo ti ũkeragwo atĩ rehe 300,000 nĩgetha ũkanjĩrĩria gwaka. Rĩngĩ no tũgĩe atĩrĩrĩ, phase 1, phase 2, phase 3, phase 4, nĩgetha mbeca ici igakorwo ci distributed, nĩgetha mũndũ agĩũka kũrĩha rĩ, nĩ ararĩha o kanini na agĩthiaga na mbere na mwako, na nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe, tondũ andũ aya ti gwĩthama marathama. Aya nĩ Kenyans na nĩ tũĩ mĩcara ya Kenya na nĩ tũĩ ĩrĩa ĩkoragwo kuo. Na koguo no tuge atĩrĩrĩ, ungumania nĩ ũgũthira, no ũgũthira nĩ tondũ mawatho ona marĩa marekĩrwo rĩ, ona mo no friendly, ĩ mena arata na andũ. Ti maũndũ ma kũhinyĩrĩria, tondũ handũ hau hagĩa na kĩũndũ kĩu, hau nĩho andũ arĩa angĩ mokagĩra hau ũguo nĩgetha monere kamweke ga kũhinyĩrĩria andũ arĩa angĩ. Nĩma, tũgĩthiĩ harĩ we Professor Ngugi, nĩ ũgwĩtĩkĩranĩria nani atĩ gĩcunjĩ kĩa 60% thĩinĩ wa Kiambu nĩ ũrĩmi mũtheri? Thĩinĩ wa 60% nĩ ũrĩmi kana agriculture, ũkorwo nĩ wa mahiũ kana nĩ wa kũhanda mĩmera, no nĩ ũrakora mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno matirĩ na mawĩra, kana nĩ kũhanda kana nĩ kwendia kana nĩ kĩ. Ndiũĩ gĩtũmi kĩnene kĩa wagi wa mawĩra, no nĩ njũĩ United for Kiambu rĩngĩ nĩ mwĩharĩrĩirie gũkorwo mũgĩthondeka mawĩra na gũtigĩrĩra andũ aya mathomete makĩria thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, tondũ nĩ kũrĩ andũ athomu no ũkoraga aingĩ ao nĩ anyue njohi. Ona thengia wa gũkorwo tũkĩhũrana na njohi cia ibango, ũgakora mbeũ njĩthĩ no maranyua njohi cia ibango, no thĩna mũnene nĩ ũndũ wa wagi Wagi wa mawĩra. Ndiũĩ mũbango ũrĩa mwĩnaguo, tũkĩambĩrĩria nawe, Professor. Ĩĩ, toguo waiga 60%, mĩrongo gĩcunjĩ kĩa 60 thĩinĩ wa igana kĩa aikari a Kiambu kĩrĩa meteithagia nakĩo nĩ ũrĩmi, na koguo thirikari yothe ĩngĩenda gũteithia mũingĩ wa Kiambu no mũhaka ĩkĩrĩre ũrĩmi. Na United for Kiambu nĩ moigĩte atĩ ũhoro wa ũrĩmi nĩ megũthingatĩra mũno makĩria. Ũhoro wa kũhe andũ ongorwo nĩ mbegũ cia kũhanda kana fertilizer na kuona atĩ indo icio nĩ ciamakinyĩra, ũcio nĩ ũhoro United for Kiambu mũroiga nĩ megwĩkĩrĩra mũno makĩria. Ongorwo nĩ ũhoro wa ũrĩmi wa mahiũ, kwĩna mũbango wa gũthondeka program ya kũnengera arĩmi tũcaũ na nigetha mahote tũcaũ tũu tũciarithĩtio nĩ ng'ombe cia grade, ng'ombe njega, na nigetha arĩmi manengerwo tũcaũ tũu mahote gũciarithia rũru kuma gwĩ tũcaũ tũu. Nĩ arĩmi ti kinya ithuĩ tũkoragwo mataũni, koguo niĩ ndikona gacaũ. Rĩu rĩ, torĩa tuga rĩ, 60% nĩ arĩmi, 40% 40% nĩ a mawĩra. Nĩ a mawĩra. Koguo rĩ, tũkĩarĩria ũhoro wa ũrĩmi no tũthire kũrĩ acio 60%. Ũguo ti kuga atĩ 40% matigũteithĩka. United for Kiambu nĩ marauga ũhoro wa agricultural extension kana gũthomithia arĩmi, tondũ arĩmi a Kiambu me bata mũno na ũrĩmi na nĩ mekĩo mũno. No wacũthĩrĩria ũkona atĩrĩrĩ, atĩ kwĩ mũndũ ũrakama rita 6 cia iria, ũrĩa ũngĩ agakama rita 20. Tofauti ya acio arĩmi acio erĩ rĩ, ti kũgũtara kana kwaga kũruta wĩra na kĩo, nĩ ũmenyo. Na United for Kiambu nĩ moigĩte nĩ megũthondeka mĩtaratara ya gũcokia Waruhiu Farmers Training Center na mathondeke training center ingĩ nyingĩ o ward o ward, na nĩgetha arĩmi marutwo ũhoro wa ĩtagwo agricultural extension. Ta rĩu kũrĩa ndathomire, Georgia rĩ, Georgia nĩyo state thĩinĩ wa US yakoragwo na agricultural extension njega mũno makĩria, na yatongoragio nĩ University ya Georgia. Gũtirĩ kĩndũ, gũtirĩ ũndũ wa kũgiria Waruhiu Farmers Training Center ĩcokio na ũthondekwo ĩkorwo na mĩtaratara ya kũruta arĩmi ũrĩa marĩrutaga. United for Kiambu nĩ yarĩtie ũhoro wa arĩmi a kahũa na arĩmi a macani, ũrĩa mekwaranĩria nao na nĩgetha cess ĩrĩa yarĩ ho maiguithania na arĩmi, kana cess ĩyo no ĩteithĩrĩrie barabara icio cia mĩtaa ici ci gũkũ kwa macani na kwa kahũa, handũ ha na ũndũ wa gũteithĩrĩria atĩ hihi, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ merĩ: thoko no mũhaka yoneke, barabara cia gũtwara irio icio thoko-inĩ no mũhaka cioneke, na ũmenyo wa kũrĩma no mũhaka woneke. Koguo United for Kiambu nĩ marauga atĩrĩrĩ, maũndũ macio matatũ nĩ megũzingatia na nĩ megũcũthĩrĩria mũno makĩria. Ũhoro waria ũhoro wa mawĩra, ta rĩu nĩ kwarĩ bacon factory ĩtagwo Uplands Bacon Factory, ĩkĩharagana mĩaka mĩingĩ mũno makĩria mĩthiru. Na ũrĩmi wa kĩndũ ta ngũrwe nĩ ũrĩmi mũhũthũ mũno, tondũ ngũrwe nĩ ikũraga narua mũno makĩria. United for Kiambu nĩ maugĩte nĩ megũcokia Uplands Bacon Factory na mamĩaramie na mateithĩrĩrie arĩmi arĩa marigicĩirie na nĩgetha mahote kũrĩma. Koguo ũrĩmi wacoka no ũcoke na njĩra ya hinya. Ona kĩndũ gĩtagwo agro processing, nĩ kuga atĩrĩrĩ, handũ ha kwendia waru citũ o ũguo tũracirĩma tũgaciendia marigiti-rĩ, kana tũtangĩcithondeka tũthondeke potato chips na agro processing kana kuongerera thogora wa kĩndũ kĩu mũrĩmi arĩmĩte, nĩ ũndũ United for Kiambu marauga nĩ megũthingatĩra mũno makĩria. Na maũndũ maya mothe na mangĩ maingĩ mangĩkĩrĩrwo, ona ũhoro wa animal feeds, wĩna ng'ombe ciaku, wĩna ngũkũ ciaku, no ũgĩkona ũgĩkahota kũgũra irio cia ng'ombe icio, thogora wa irio icio ũgakorwo wĩ igũrũ mũno. United for Kiambu nĩ maroiga atĩrĩrĩ, nĩ megũthondeka mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩgũteithĩrĩria gũthondeka iganda cia irio, na nĩgetha irio icio cia ng'ombe, cia ngũkũ, cia ngũrwe ciumage raithi, na cioma raithi, mũrĩmi ũcio nĩ ekũhota gũtigĩrwo nĩ kĩndũ kĩnene mũno makĩria. Na rĩu ciana citũ na andũ aitũ nĩ mekuona mawĩra na nĩ mekuona umithio ona ũhoro wa kũhota gwĩteithia. Thank you mũno. Ningĩ ona ũhoro ũcio nĩ tuge andũ aitũ nĩ mathiĩte makorũra magathiĩ Israeli, nĩ wanaigua MCA magatwarwo Israeli, andũ angĩ magatwarwo Israeli gũthiĩ kuona ng'ombe. Rĩu nĩ tuonete ng'ombe ihinda iraihu ĩ twĩ Kenya. Rĩu nĩ ithuĩ na ithuĩ no tũhote gũthondeka ũndũ andũ mariumaga nakuo na kũu kũngĩ magoka kwĩrorera ng'ombe citũ gũkũ. Ũmenye twĩ bũrũri mwega mũno witũ, ndũrĩ hĩndĩ ya heho kari, ndũrĩ hĩndĩ ya riũa inene. Rĩu ũngĩrora tuge Tarari ũrĩa kwĩ kwega, ũke Limuru ũrĩa gwĩ gũthaka, kũrĩa kũngĩ Kiambu. Koguo no tũhote kũiga dairy cows njega mũno atĩ andũ arĩa angĩ marĩũkaga kũira iria gũkũ. Na ũhoro wa wĩra rĩ, wĩra ndũkaga ũndũ ũmwe. Ta rĩu tũngiuga nĩ tũkenda kũruta ng'ombe thaka rĩ, ũmenye To mũrĩmi tũraria ũhoro wake, nĩ gũgakorwo na mũndũ ũcio wĩna factory ũcio ũrerwo wa gũthondeka irio. Rĩu mũndũ ũcio wa gũthondeka irio githĩ ndakĩanjĩrĩria wĩra ũngĩ? Nĩambĩrĩria wĩra ũngĩ. Irio icio nacio, tondũ kĩrĩa kĩrehete thĩna Kenya nĩ atĩ ũrona irio iria tũgũraga itirĩ na quality. Rĩngĩ ũciragia nĩ ũracihe vitamins, no thĩinĩ wa irio icio hatirĩ vitamins. Rĩu ng'ombe citũ no ũtũre ũciheaga, no wathiĩ gũkama ndũrona. Rĩu ithuĩ twĩ United for Kiambu nĩ tũraiga atĩrĩ, ona tũkĩ-investaga harĩa he irio rĩ, nginya quality ya irio icio nĩ tũrenda kũmenya ũrĩa ihuana, nĩgetha wahe ng'ombe yaku ũgakoragwo wĩ sure atĩ ng'ombe ĩno nĩwamĩhe kĩndũ gĩgũkuongerera value. Na koguo nĩ tũraiga atĩrĩrĩ, ithuĩ na ithuĩ nĩ tũmũhaka tũthiĩ chain ĩyo ya feeds, na twaima feeds no ũreciria atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ nao marĩtwaraga feeds ici magakĩũrũria kũrĩ andũ angĩ arĩa angĩ. Rĩu rĩ, andũ arĩa marĩkĩraga nginya makũnia wa irio icio rĩ, githĩ matikĩrĩ mawĩra-inĩ? Marĩ marĩonaga mawĩra. Rĩu rĩ, tũngĩthiĩ na chain ĩyo rĩ, ũcoke wongere mwena ũrĩa ũngĩ atĩ narĩo iria rĩoima rĩ, nĩrĩ tũkwenda tũgĩe na a dairy factory ĩũnĩtwo nĩ farmers njega. Already nĩ kũrĩ ta cia Limuru, nĩ kũrĩ cia Gĩthũngũri, nĩ cia nĩ kũrĩ ta icio ũguo. Na he hĩndĩ tũracemanĩtie na andũ othe arĩa marĩmaga cooperative cia dairy, na kĩndũ kĩrĩa tũngĩenda nĩ kũhuta iria rĩ products nyingĩ mũno ĩ, he yogati, he ngii, he ndũ, ciothe igakoragwo nĩ iraima he mũrĩmi, nĩgetha mũrĩmi ũrĩa agakoragwo enaguo ena kĩndũ arona. Nĩ tũronire nginya hĩndĩ ĩngĩ iria rĩraikũrũkĩte rĩgakinya ciringi 23. Mũndũ ũcio atĩ ona angĩtinda akĩrĩma gũtingĩonekana kĩndũ. No tũngĩũka hamwe na tũhote gwĩka atĩ no wonage iria rĩgĩkĩra ciringi 40, na ĩkoragwo ĩ guaranteed atĩ nĩ ĩrathiĩ makĩria ya ciringi 40 he kĩrĩa. Na ũhoro ũcio nĩguo rĩu wona mũrĩmi nake ona mbia, rĩu wone ũrĩa chain ya wĩra ũthiaga. Ona mbia agathiĩ gatuka-inĩ kau gake, agathiĩ akagũrĩra mũndũ ũcio ũngĩ matumbĩ, tondũ rĩu no ũtinde matumbĩ mandĩkĩtwo harĩa, no tondũ na mbeca cia gũkĩgũra rĩ, ona ũngĩtinda ũkĩonithania matumbĩ ũronania nũ ũkũgũra. No indo ciothe nĩ tũrenda ciĩke atĩ na to ũhoro wa ng'ombe, nĩ tugĩte ũhoro wa ngũrwe. Ngũrwe nĩ raithi mũno kũmĩiga, na nĩ tũrũrĩ na mũbango wa ngũrwe na ũrĩa irĩthĩnjagwo na ũrĩa irĩkaga atĩ okorwo nĩ poultry ĩno, ngũkũ onacio no tũkũgĩa na mũbango mũthaka wacio. Koguo agriculture yothe no mũhaka tũmĩone Na kuongerera ĩ yothe, na tũmĩone nginya na mawĩra marĩa ĩrĩũka gwĩka atĩa, kũthondeka. Thank you, thank you, Mheshimiwa Mugwe. Harĩ kĩũria gĩkoretwo mũno gĩkĩũrio, tondũ rĩu nĩ mwahotanire thĩinĩ wa ithurano cia wamũrani, na rĩngĩ kũhĩtũkĩra wĩki wa Ngai kana mawĩko ma Ngai mwakorwo nĩ mũkahotana thĩinĩ wa ithurano ici ciũkĩte thutha wa thikũ 3, ũhoro wĩgiĩ mathibitarĩ Kabogo anaka kana gavana gwa kahinda gaka thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, ũrona ta mũgathiĩ na mbere na mĩtaratara ĩyo akoretwo akĩambĩkĩte, kana hihi mũgateanĩria ĩyo na mwambĩrĩrie yanyu mũrĩ ta United for Kiambu? Andũ mamenye atĩ Kenya nĩ gũthiĩ thiaga na mbere, na gũtirĩ handũ ĩtuĩkaga atĩ ũkanjĩrĩria haha ĩgatuĩka ĩgathiĩ harĩa hangĩ. Koguo kĩrĩa gĩkaga gĩtagwo na gĩthũngũ consolidation, kũrehe indo ciaku ci hamwe. Koguo maũndũ marĩa Kabogo ekĩte marĩa mega mothe no mũhaka magathiĩ na mbere mothe marĩa mega. Marĩa mangĩ matangĩkorwo marĩ mega, kũrĩa araroretie raini itarĩ njega rĩ, icio no mũhaka tũtige. No harĩ ũndũ ũmwe wa health ingĩenda kwaria ũhoro wayo. Health to buildings, health nĩ services, nĩ kĩrĩa wonaga kũu. Ũngĩthiĩ ũtonye wĩrwo, watonya harĩa wĩrwo ĩhĩ, ũngĩenda kũhũrwo mbica thiĩ ũrore na hau nja, ũthiĩ ũrehe mbica tuone. Waima hau thiĩ ũgũre gatawa na hau nja ũke ũguonie. Ũcio ti kĩrĩa. Koguo to gwaka manyũmba metagwo thibitarĩ, nĩ kĩrĩa ũrakora Nĩ kũu ũguo. Motungata maku. Ĩĩ, nĩ wathiĩ kanitha ũgakora mũndũ akĩhunjia kũu. No thiĩ ũkore kanitha ĩkĩrĩ o empty, ugage twĩ kanitha. Koguo no tuge atĩrĩ, kũrĩa thĩinĩ nĩ tũrenda atĩrĩrĩ, tũgakorwo atĩ mũndũ athiĩ kũu service ĩrĩa enayo yothe nĩ ĩrahota gwĩka atĩ nĩ ĩrahota kuonekana. Arabu ũndũ ũngĩ njuge atĩrĩrĩ, nĩ ũronire Nairobi ũrĩa kũragĩire na cases cia mũrimũ ũyũ mũũru wĩtagwo kĩpindupindu kana cholera. Na tũngĩrora mũno ũrĩa kũronekana rĩ, ũhoro ũyũ rĩngĩ no ũkorwo wanjĩtie kuma o kũrĩa ũrĩa tũnyitaga, ũrĩa twendagia indo citũ, mboga, ũrĩa twendagia atĩa. Ũngĩthiĩ tuge ta harĩa hanyu, professor, harĩa hegwĩtwo soko mjinga, nĩ ũgũkora rĩngĩ hatirĩ facility iria ciagĩrĩire cia ũtheru wa handũ hau. Na kĩrĩa tũraiga twĩ United for Kiambu, okorwo nĩ ta thoko ta ĩyo, tũmĩake wega kwanjĩrĩria hau ĩkoragwo na maĩ matheru, atĩ mũndũ oka rĩ, ona agĩthiĩ handũ nĩ aroka agethamba moko, nĩgetha ona ũkĩenderio mboga ĩrĩa rĩ, nĩ ũramenya nĩ mboga theru. Cioro ikorwo ci njega na ci maintainĩtwo nĩ kanjũ, cioro theru ona cio igeka atĩ nĩgetha chain ĩno rĩ, tondũ ũngĩrora thibitarĩ nyingĩ citũ, thĩna ũrĩa ũroka nĩ mĩrimũ ĩno tũngĩhota kũgirĩrĩria. Rĩu tũngĩhota kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩyo rĩ, ti thibitarĩ ona nyingĩ tũrenda nyingĩ mũno, no tũngĩhota kũrigĩrĩria mĩrimũ ĩyo mĩnini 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 mĩnini, ũrĩkoraga rĩu thibitarĩ iria nene tũrĩkoraga atĩ no mĩrimũ ĩrĩa mĩnene tũrathiĩ kũhũrana nayo. Na koguo twĩna ĩyo facility na nĩ one of Ĩrĩa pillar ya United for Kiambu manifesto ya kuga atĩ nĩ tũrĩkaga preventive health care, atĩ we nĩgetha ndũkagĩe ndũkagĩe mĩrimũ ĩrĩa ya gũtindaga ũgĩtwara kũrĩa. No warora mũrimũ ũcio rĩ, korwo nĩ twĩkĩrire maĩ rĩ, Maĩ matheru. Maĩ matheru rĩ, ũhoro ũcio ndũngĩũkire thibitarĩ. Rĩu koguo nĩ tũgũthiĩ tũkĩrinducaga nginya maũndũ macio, no ndĩraiga atĩrĩrĩ, thibitarĩ ici no mũhaka cikorwo ci njega, ndawa ikorwo ci available, ndagĩtarĩ ikorwo cikuo ci thaa ciothe, na andũ aitũ maiguage ũhoro ũcio nĩ ũroka. Na nĩ tweciragia atĩrĩrĩ, ona rĩngĩ ona check up, tondũ andũ aitũ rĩu marathiĩ thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa gwathũkire biũ, no nĩ tũraiga atĩrĩrĩ, ona no tũkwanjĩrĩria gũ-sensitize andũ aitũ, tondũ andũ maregaga gũthiĩ thibitarĩ nĩ kũigua rĩngĩ ndũrĩ mbia. Koguo nĩ ũraigua ũgĩturwo nĩ mwĩrĩ hanini, no weciria ũrĩa mbiru irathiĩ, tondũ nĩ ũraigua ũrĩa gũthiĩte, ũhoro ũcio ũkamĩgitĩra andũ hinya. Koguo nĩ tondũ NHIF nĩ ĩranjĩrĩria gũka, nĩ tũkũgĩa na mũbango mwega atĩ andũ aitũ a Kiambu makoragwo me well me covered wega nĩ NHIF, ĩtwarĩrie nao na o mũciĩ o mũciĩ ũkoragwo mũndũ ũcio ena NHIF, nĩgetha ũhoro ũyũ wa health care rĩ ũcoke ũkorwo mũnyinyi. Na rĩu twanjĩrĩrie nginya gwĩkaga andũ ĩtagwo atĩa ĩyo, kũrora andũ, ĩgũ-screen andũ tene. Tũngĩgĩa mũthenya ũmwe he mwaka tũrĩraga andũ, ũkai ũrĩa ũrenda gũ-screenwo Free for check-up. free, ĩ tondũ wonaga ikĩ advertise nĩ andũ angĩ, ithuĩ no tũhote gwĩka ũguo angĩ ithuĩ twĩna tũgakorwo thirikari-inĩ. Koguo maũndũ maya mothe no mathiĩ makĩnyihagia health care. Koguo ti kuga atĩ nĩ tũgatera kĩndũ ona kĩmwe thĩ, no nĩ tũgagĩthiĩ tũgĩthiaga na mbere, Ngai agĩtũteithagia, tũgĩconsolidataga kĩrĩa kĩho, no tũgĩthiaga na mĩbango ĩngĩ mĩthaka ya gũtũma ũhoro ũcio wagagĩre. Jora Gatundu nĩ aratũma ndũmĩrĩri akauga barabara ya kuma ndanakorwo akiuga, no arauga barabara mwena wa Gatundu ti njega. Ũguo hihi mweta United Kiambu mũngĩkorwo mũgĩteithĩtie ũhoro wĩgiĩ mabarabara? Nĩ tũkwarĩrĩirie tũkiuga kinya barabara ta kũrĩa Kĩmende, ũgakora Kiambu nĩ nene mũno na barabara rĩngĩ harĩa ciakĩtwo ikagĩra nĩ harĩa hakuhĩ na Kiambu kana tũtaũni-inĩ, no ũgĩtuĩkania icagi-inĩ kũrĩ na barabara njũru. Reke njuge barabara nĩ kĩndũ kĩũru, na nĩ thiĩte Gatũndũ, he barabara imwe nderagwo nĩ andũ kũu Gatũndũ atĩ ciĩkaga campaign o mwaka o mwaka o mwaka, na koguo andũ nĩ marenda thaa ici gwakwo. Na rĩu ũrĩa nĩ tũĩ twĩna manifesto ya kuga nĩ tũgwaka barabara, no he kĩndũ kĩmwe ingĩra andũ tũrathiĩ tũkĩaragia na thirikari ĩrĩa nene. He hĩndĩ magavana marehete ũhoro makaigaga barabara itigakwo atĩ tondũ nĩo mena mandate ĩyo. Ithuĩ twĩ United for Kiambu, na nĩguo ndĩreciria atĩ barabara classification nĩ tũkũgeria barabara ici nene biũ tuge classifywo, tondũ thirikari ĩrĩa nene ĩna mbeca nyingĩ rĩ, ĩkorwo atĩ barabara nyingĩ nginya ta icio ciĩrari imwe atĩ nĩyo ĩraka, tũmĩhe responsibility ĩyo ya gwaka barabara icio. Ithuĩ na ithuĩ county na tũtige ĩ tondũ nĩ mendaga kuoya kĩndũ gĩothe, onokorwo ndũrĩ na mbeca cia kuoya, ũkaiga tũhe barabara ciothe, tũhe kĩ, ũkahĩmbĩria. Rĩu tũgĩe na classification, ithuĩ tũthiĩ o tũrĩa feeder road tũkoragwo natuo, tuo tũkoragwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũngiuma gwake nja ũguo atekumĩra. No njuge atĩrĩrĩ, barabara nĩ tuonete ciakĩtwo mũno, na tuge tiga nĩ ta kũndũ ta Rari nyonete kwĩna thĩna kũrĩa gwitũ ngĩũka Limuru, na no njokerie Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho, ona MP ũrĩa wĩho, ĩtwa maũndũ maya mekĩkaga in conjunction na ũrĩa ũmũtetagĩra, ũrĩa wĩtagwo Engineer Kĩragũ. Ũngĩrora ta rĩu barabara ĩyo ũraiga ya Ndeiya kuma Mũtarakwa gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Thigio, na nĩwe gũcoka ĩthiĩ imĩre na kũrĩa Kamangũ, kuma hĩndĩ ya independence yokire nĩ ĩrekĩrirwo rami rita rĩrĩ. Andũ acio matirahotaga kumĩria iria. Rĩu nĩ mekumĩria iria. Ona nĩ kwambĩtie gwakwo. Ona nĩ kwambĩtie gwakwo, na nĩguo tũraiga ona ithuĩ twĩ United for Kiambu rĩ, ta rĩu okorwo ta kũu Ndeiya ũguo kũrahingũkire, mamenye kũu ũguo nĩkuo tũngĩaka nginya nyũmba ici low cost housing, nĩgetha andũ mangiuma handũ ha gũikara na gũkũ Nairobi rĩ, na nĩ wamenya andũ aitũ rĩu marathiĩ magathiĩ gũikaraga nginya na Kajiado na kũu kũraihu, no moke make Ndeiya. Na maka Ndeiya rĩ, andũ acio githĩ matiakĩrehe ũthii wa na mbere, na nĩ marehe economy ĩngĩ njerũ na maũndũ ta macio ũguo. Nĩ tũrenda barabara ĩyo, Ngai ateithie, yarĩka, na nĩ kũrĩka ĩrarĩka, tũcoke maĩ moke. Na he maĩ tuge ta rĩu tuge ithuĩ twĩ United for Kiambu nĩ tũraiga twĩna agenda ya maĩ. Maĩ moime ta rĩu kwĩ mwena ũrĩa ũngĩ wĩtagwo Roromwo, na no hakuhĩ na kwanyu, professor, kũu nĩ kũrenjirwo borehole igĩrĩ ciraima maĩ maingĩ mũno, na maĩ macio madirectwo maroretie Ndeia. Rĩu gwakinya Ndeia ona agriculture ĩyo tũraiga rĩ, nĩ kũrĩ andũ mangĩhota kũrĩma na maĩ macio ũguo, na kũhote kũgĩa na industry, tondũ kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aitũ tuge ta rĩu a Ndeia makorwo mena mathĩna maingĩ nĩ tondũ gũtirĩ maĩ, gũtirĩ barabara, na kwara rĩ, gũtirĩ kĩndũ ũngĩgĩcoka wone. No rĩu tũngĩrehe andũ aya na tũrehe mawĩra, nĩ tũgwĩka ũguo. Koguo nĩ tũraiga atĩrĩrĩ, arĩa marutĩte wĩra ũcio, Ngai amarathime onao, tondũ nĩ kĩndũ kĩega mũno tuonete. Kĩndũ ta rĩu andũ a Ndeia ndĩraiguire makiuga monete bara rita rĩa mbere, matirĩ mona kĩndũ kĩirũ. Andũ marokaga atĩ nginya bunda ingĩ cia Ndeia ona gũkĩra bara ikaremwo, ĩ tondũ ithuĩ kĩndũ kĩirũ gĩkĩranĩtio ũguo to gũthiĩ kwagĩa bara. No maũndũ macio nĩmo tũrenda nginya Kiambu yothe ĩgĩe namo, to Limuru ĩ iki. Kũgĩe kũndũ guothe na tũgĩe na ma MP. Ngai atũteithia, tondũ rita rĩrĩ tũrenda atĩrĩrĩ, ũmenye thĩna ũrĩa ũrarĩho na county government ĩyo ĩngĩ nĩ andũ gũkorwo o marĩ oiki, mareikaria marĩ oiki. Okorwo nĩ ma MP magaikara marĩ oiki, ma MCA marahũra mũbira maikara weke, gavana e wiki. No rĩu tũrenda tũke hamwe, nĩgetha okorwo nĩ ta ũcio, okorwo nĩ ta MP ũcio wa Limuru ũhotete gwaka bara, tũkamũria atĩrĩrĩ, we ũhotaga kũrehe barabara atĩa, nĩgetha mũndũ wa kwanyu wa rari rĩ nake akaranĩra ha. Ũgacoka ũgakora harĩ ũngĩ nake wĩkĩte maũndũ manene mũno, tuge ta Kĩmani wa Icũng'wa, kũrehe ngurubu cia atumia hamwe, kũrehe kĩ hamwe, andũ acio magaikara wega. Tũkamũria, nawe rĩ wĩkaga atĩa, nĩgetha twanyitana ithuothe rĩ, o ũrĩa njugire, twanyitana hĩndĩ ciothe nĩ hakoragwo na kĩ na kĩrathimo kĩa Ngai. Nĩma nĩkĩo mũrĩ united. Nĩkĩo twĩ united. Harĩ mũndũ ũroria, hihi mheshimiwa Mũgwe, ũhoro wĩgiĩ wa mbeca cia igoti. Nĩ mbeca nyingĩ mũno cioyagwo thĩinĩ wa kaunti aruti a wĩra a Kiambu, no citionekaga wĩra ũrĩa irutaga na nĩ marahinyĩrĩrĩka mũno. Makĩria nĩndĩraiguaga ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa mahũraga biacara cia M-Pesa, andũ a taxi, makĩria kũrĩa mwena wa Kikuyu, ũkona nĩ mararamika kana magaikia mateta makĩria nĩ ũndũ wa thirikari ĩno ĩkoretwo ho ya kaunti. Hihi mũngĩgakorwo mũkĩhotana tarĩki 8, ũrona United for Kiambu mũgakorwo mũgĩteithia atĩa Wanjikũ, na kana nĩ mũgakorwo mũkĩnyihia hihi marĩhi ma igoti? Reke tuge kĩambĩrĩria biũ, na noguo njugire, kĩndũ gĩothe kĩrahinyĩrĩria mũrĩmi ũyũ wa kawaida no mũhaka tũhũrane nakĩo, tondũ mũrĩmi ũyũ wa kawaida ũyũ rĩ, nĩwe tũrenda kũ encourage aige agĩe na maica megega, nĩgetha gũkonekana atĩ okorwo wanjĩrĩirie na boda boda, ũngĩgĩa na ka saving gaku kanini kanini ũguo rĩ, he hĩndĩ ũriuma boda boda ĩ, tondũ rĩu heho no ĩragĩkũhũra na no ũrakũra, ũgĩe na gataxi gaku. Na thirikari yothe rĩ, yendaga andũ ao maime kĩrathi gĩkĩ kĩ thĩ mathi magĩthiaga na igũrũ. No ũngĩũka ũmahinyĩrĩrie na magoti rĩ, o mũthenya no gwĩtenia igoti. Ta rĩu ndathiĩte hĩndĩ ĩngĩ, twathiĩte ũguo tũgĩthiĩ gũcera cera, imwana ikĩũra na cia nduthi ciĩcirĩtie nĩ hĩndĩ cioka kũnyitwo atĩ tondũ itirĩhĩte license. No ũkeyũria atĩrĩrĩ, irarega kũrĩha license nĩkĩ? Tondũ kamapato karĩa marona nĩ kanini mũno. Koguo rĩ, ti kuga atĩ gũgĩkorwo kwĩ free, no tũgĩe na regulation ingĩ cingĩhota ĩ gũgĩthondeka maũndũ macio ũguo. No ndĩmacue andũ othe, nginya arĩa thoko ĩrĩa nyinyi, atĩ niĩ kwanja niĩ hakwa nĩ ndirikanaga kuma kĩndũ October 2013, hĩndĩ ĩrĩa gwekĩrirwo finance bill njerũ nĩ thirikari ĩno ĩho, yathire igũrũ, nĩ ithuĩ twarĩ a mbere gwĩka mũgomo kũrĩa Limuru, tũkiuga ũhoro ndũngĩhoteteka. Tondũ wĩra mũndũ wa M-Pesa arĩhe 5,000 rĩ, na mũndũ ũyũ wendetie rĩngĩ onaga 1000 rĩ, ũramwĩra akaruta kũ? Nĩekũremwo. Rĩu koguo andũ nao, andũ magĩe na rĩrĩ, rĩu andũ maikarire kũrĩa igũrũ makĩriganĩrwo nĩ na gũkũ kĩanda. Andũ manjirie gwĩciria andũ aya a kĩanda, andũ aya ona monete ngiri, mũndũ ũcio nĩ akoragwo nĩ acokeirie Ngai ngatho. Andũ manjirie kũ magĩkĩra mawatho macio mamenyage atĩ ngiri ĩkoragwo ĩ nene mũno. Rĩu magĩciria na mĩtwe yao. Ta rĩu ndonire thoko meragwo atĩ o mũtumia rũcinĩ okĩra akarĩha ciringi 30, ũgacoka ũgakora stock yake rĩ ĩthiĩte mũno nĩ ya 200, ũcoke ũmũrĩhie ciringi 30. We ũreciria kwendia mbeca cigana acoke akũrĩhe ciringi 30? Ona ndakuona gĩa. Koguo nĩ tũraiga atĩrĩrĩ, he bracket twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ na rĩu kĩrĩa tũngĩhota kũnyihanyihia. Ta rĩu twarĩ na idea njega mũno. Ta rĩu Limuru rĩ, ũngĩũka area ya Kanju, area ya reri, kũrĩa reri ĩrĩa yagerete ĩno, reri ĩno ngũrũ, kwĩ kũndũ kũraihu kũnene mũno kwaramu mũno na gũikaraga oro ũguo empty. No tũkoria atĩrĩrĩ, ĩ tũngĩaria na thirikari ĩ, container iria handũ ha gũtwaragwo na gũkũ ũguo Nairobi kwĩna congestion rĩ, ciũke cigwo Limuru. Container icio ĩgĩũka kũrutwo nja rĩ, nĩ ene ũkamwĩraga arĩhe rĩngĩ ona ĩ ka handling fee ka 1000. No ũtare atĩrĩ, container icio cingĩũka hau Limuru, ona andũ a Limuru a matuka othe gũtirĩ ũngĩrĩhio kĩndũ. Na rĩu koguo ĩ tondũ ũrĩa ũra import akĩna hinya ũcio, no ũngĩũka gwĩka atĩ mũndũ ũyũ wĩna kanyamũ kanini rĩ, nĩ kĩndũ kĩũru. Koguo nĩ ngĩacue andũ atĩ twĩna ideas atĩ nĩ kũrehe business kũu, business igũtũma we ũrege kũrĩha kĩndũ kĩndũ kĩu kĩnini ũrarĩha. Kũrĩ mũndũ ũrauga kaba andũ arĩa makinyagĩra kana atongoria arĩa makinyagĩra Wanjikũ gũkĩra arĩa angĩ matonekaga. Ndikĩũĩ arauga atĩa, ndikĩũĩ kana nĩ inyuĩ kana nĩ thirikari ĩrĩa ĩtarĩ ho. No ndĩrona mĩtambo nĩ yamba kũra hanini, tũgũikĩrio hanini nĩgetha tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩtiriha ndereti na twĩna Mũgwe o hamwe na Ngũgĩ na nĩ United for Kiambu, na thĩinĩ wa tabarĩra ya Rũcinĩ Rwega nani nĩ Mũthoni wa Mbũgũ. Tũikĩrio hanini, tũgũkorwo tũgĩcokereria hamwe na gũthoma ciũria iria mũtũmĩte na nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha ndereti ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ.